Na riu andu 10 nio mekiritwo mukonde gukorwo makuite guku tu kaunti-ini ya Nairobi. O ni kumana na muyoro wa mbura nene iria irathandanire utuku wa gukio muthi. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni komanda wa borithi kaunti-ini ya Nairobi niwe George Senda. Orire mihango yohonokania irathie na mbere. Iguru wa andu gute mioyo yao, utonga wa mamilioni ma mbeca ni urathukangirio. Ari hamwe na ngari iria irathererio ni mai, inge mai makiingira ngari-ini cia athii na inge igikwama barabara-ini. Ona wahoria biacara no gukaya o ni thutha wa nduka ciao kuingirwo ni mai na guthukangia thithino yao ya miaka mingi. Na aria marari micii-ini matirari na munyaka kuona nyumba imwe iraihuire muyuro matare na gwakurira kuona nja ni kuo gwati munene wa makurire maitho. Ni mbura iria igitio gwati mioyo ya Kenya aingi na gucora mbica ya kwaga mibango ya kung'ethanira na mogwati oro hamwe na kwaga kana guthingika kwa mitaro ya gute mai ma giko kaunti-ini ya Nairobi. Nao makiri ma aikari ya Nairobi